Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni atongoretie igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa maabitha erũ mbirarũ arĩa marĩkĩtie gĩthomo kĩao gĩa cadet thukuru-inĩ wa mbirarũ wa Lanet, kaunti-inĩ ya Nakuru. President ũrĩa nowe kamanda mũnene wa mbirarũ ciothe bũrũri-inĩ nĩ orĩtie maabitha acio erũ arĩa marĩkĩtie gĩkĩro gĩa second lieutenant gwĩtĩkĩra gũtungatĩra bũrũri na kĩyo kĩingĩ nĩguo bũrũri ũgunĩke nĩ gĩthomo kĩao. I extend my congratulations to all our newly commissioned officers. As you embark on your careers in your respective services, formations and units, be mindful of the weight of expectations resting upon your shoulders. Appreciate your duty towards your superiors as well as the soldiers who will serve under your command. Oho mutongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩte thukuru ũcio wa mbirarũ nĩ kĩrĩa ugĩte nĩ wĩrutĩri wao wa gũthomithia mbirarũ acio nginya gĩkĩro gĩa cadet ũndũ ũmwe na thukuru wa University wa Kenyatta nĩ ũnyitanĩri wao mathomo-inĩ macio. It is a matter of great pride for us all to note that Kenya Military Academy also trains cadets from many allied countries in our region and across our continent. I am confident that after this ceremony, the commissioning officers from Burundi, Rwanda, Uganda, and Tanzania will return to their countries properly equipped with first-class training from this premier military institution. Ona kũrĩ ũguo mutongoria wa bũrũri augĩte nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra kuona atĩ bũrũri nĩ ũhotete kũheana mathomo macio ma mbirarũ kũrĩ mbirarũ cia kuma nja wa mabũrũri ma Misiri, Burkina Faso, Malawi, Mozambique na Sierra Leone. The allied countries represented by cadets in different cohorts within the academy include Egypt, Burkina Faso, Malawi, Mozambique, and Sierra Leone. More importantly, I am confident that the friendship established amongst yourselves will contribute to strengthening our bilateral ties and accelerating Pan-African unity and integration. The diversity of the cadets enrolled in this academy affirms my confidence in our bonds and our collective capacity to respond effectively to present, emerging, regional, and global security challenges. Ngĩribotera mohoro ma Kĩheo TV, Agatha